Thoko-inĩ ya Mataci ya Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ciana anake arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ ĩno hamwe na akũrũ mekinyĩtie nĩguo kũhũnio na irio cia mũthenya ũmwe kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Nĩtware irio na mũndũ aigua nĩ ahũna na ona ndũkũthimagĩrwo thani nĩ ũgekĩrĩrwo irio mama ũkarĩa ũkaigua nĩ wahũna. Kũringana na atabania a mĩhang'o ĩno matarĩirie mekĩte ũũ kũrũmĩrĩra ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo hoka nĩ mũingĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. It has taught me that kuna watu sana wengi sana hawana ya kutosha. Yes, so sijui serikali inaweza fanya nini kurekebisha hii hali ya uchumi venye imekuwa ngumu sana kwa watu. Moretie thirikari kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na oho gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũhũra ingĩ njeki. Korwo no mahote gũteithĩrĩria aciari a ciana ici na mbeũ njĩthĩ na mawĩra matũcokerie njuge kazi mtaani kana no ma create ũrĩa mbia cingĩhota gũkinya mashinani nĩgetha gũkorwo kwĩna flow ya mbia na andũ makorwo makĩona mbia na kũigĩrĩra irio metha igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.